Kũngũĩri wa mwaka ũyũ wa mũthĩ wa atumia gũkũ bũrũri-inĩ ũkĩohithanio na gũthingata atumia makinyĩra iturwa cia ũtongoria gũkũ Nairobi. First Lady Margaret Kenyatta ĩno noyo yuma ndũmĩrĩri ĩrĩa atindĩkĩrĩirie kũrĩ atumia arĩa maraigua marĩ na mĩto ya gũtongoria ikĩro-inĩ ngũrani matikamaĩrĩrie. We still have more work to be done to achieve the constitutionally proposed two-thirds gender rule. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, atumia arĩa makoretwo mũhari-inĩ wa mbere ũtongoria-inĩ wa bũrũri magĩtugwo na ngerenwa cia kũmatambũra na arĩa marikĩte mathomo-inĩ ma kũmateithĩrĩria thabarĩ-inĩ yao ya kũingĩra ũteti-inĩ makĩhumbwo thũmbĩ. Na kuona thĩna ũmwe atumia marang'ethanĩra naguo nĩ kũgeria kũhũrana na mathĩna ma kĩmũciĩ, kaunti-inĩ ya Nyeri, atumia a kanitha wa PCA na Rumoru rungu rwa kĩũngano kĩa Women's Guild na Money Foundation rungu rwa Margaret Gachagua mahete atumia mathomo ma kũmateithĩrĩria kwĩrũgamia kĩmũtũrĩre na kũhanda wega mĩciĩ yao, ũndũ ũmwe na kũmonia mĩeke ĩrĩa yarĩirwo atumia ũtongoria-inĩ wa bũrũri. Tondũ atumia aitũ nĩ makoretwo na challenges nyingĩ mũno igũrũ rĩa mĩciĩ yao, especially ciana mũno nĩ cikoretwo ikĩhinyĩrĩria atumia. Rĩu tũkona rĩ wega tũmete tũmacokanĩrĩrie nĩgetha tũmathomithie tũmĩrĩrie ngoro ciao. Arabu twarĩkia nĩ tũkũgĩa na airĩtu anini arĩa mena ciana, single mothers, tondũ gũkũ gwitũ tiganagĩria nginya single mothers. Kaunti-inĩ ya Murang'a na Kiambu, ũkũngũĩri uma o ta ũyũ wa gũikia rĩtana rĩa atumia kũũrio marike ũteti-inĩ kũrĩa atumia mekũgomithanĩtio kĩharo-inĩ kĩa wobici cia kaunti ya Kiambu. Tũkera atumia atĩ ici nĩcio iturwa iria ciĩho na we thĩinĩ wa katiba nĩ wĩtĩkĩrĩtio kũrũĩra, tũgakĩmahe ũgĩ ũcio. Na koguo ũmũthĩ nĩkĩo tugire tũrehe atumia acio itũ maumĩte mawobici manene moke maingĩre gũkũ matũũra-inĩ. Atumia mono ũguo nĩ mekũgĩa na kĩene gĩa kwenda gũthomithia ciana ciao cia airĩtu. Hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mũthĩ ũyũ, mũtambo wa kũhe atumia mĩeke ya kuonjĩrĩria nenda-inĩ nĩ ũrugũrĩtio gũkũ Nairobi na ũrahe atumia thoko harĩria ya kĩrĩa marendia na magacenjania meciria. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.